Nĩtwakũgeithia mũno mwĩroreri wa mĩtambo ya Nĩkĩo Kĩigaga. Gũkũ twĩ thĩinĩ wa mĩtambo ya Nĩkĩo Kĩigaga, na gũkũ tũgathagĩrĩria Ngai. Tugaga nĩ Ngai mũthingu na nĩ Ngai mwĩhokeku na nĩ Ngai muma andũ, na ndakoragwo ahana mũndũ wa thĩ. Nĩ ngũririkanagia kaingĩ mũno ngakwĩra gũkoma na gũkĩra nĩ kĩama, to mũhaka ũkĩre. Ĩĩ, nĩ wega gũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa kĩheo kĩa muoyo. Atũmaga kure, agatũma kware, atũmaga kũhũtwo, atũmaga kũhũnwo. Ona nĩ atũmaga kũgĩe bũthi na nĩ atũmaga kũgĩe ng'aragu. Na no ũtũmaga tũtũre muoyo. Nĩ mũthenya ũngĩ mwega mũno wa kĩrathimo Ngai witũ atũhe nĩgetha tũmũgathĩrĩrie. Maandĩko mangĩ maugaga atĩ ganagai Jehova hĩndĩ ĩrĩa yothe mũngĩkorwo mwĩ muoyo. Kana tiguo maandĩko maugaga? Nĩguo maugaga. Gũtirĩ kĩndũ kĩega ta kũgathĩrĩria Ngai, gũtirĩ kĩndũ kĩega ta kũmũtambũra. Nĩ tondũ ũhoro ũrĩa wa ma kũrĩ andũ aingĩ thaa ici makomete mathibitarĩ. Kũrĩ mũndũ wĩ njera, na andĩkĩirwo nĩ maica. Nandĩkĩirwo nĩ maica. Na we wĩ muohore ngoro na mwĩrĩ ona meciria. Hallelujah. Atĩ kĩrĩa kĩrakũrĩria mũno atĩ no ng'aragu. Atĩ kana gũkorwo hihi ndũrĩhĩte nyũmba. Nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩ ũroria kaba angĩrĩ nja ahingagĩrwo nyũmba. Ahingagĩrwo. Ũguo nĩ wega gũcokagĩria Ngai ngatho Hallelujah. nĩ ũndũ wa maũndũ-inĩ marĩa mothe tũkoragwo tũkĩgerera tondũ tũrĩ andũ. Na wĩ gũkũ thĩ no nginya ũgerere maũndũ mangĩ. Nĩguo. Nĩ ngũcokeria eroreri a mĩtambo ya Nĩkĩo Kĩigaga ngatho, inyuĩ mũtũceagĩra video citũ, inyuĩ mũtũraikagĩra video citũ, inyuĩ mũtũkomentagĩra na inyuĩ mũtwandĩkagĩra thaa manji. Ngai witũ amũrathime mũno. Gũkũ mĩtambo-inĩ ya Nĩkĩo Kĩigaga, itanamba gũkũrehera mũrata wakwa mũthuri twendanĩte mũno na nĩwe mũgeni wa mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ rita rĩake rĩa mbere gũka gũkũ, nĩ Bishop ndimũtengũraga. Nĩ ngwamba ngũririkania atĩ ũririkane nĩ tũrũgamĩrĩirwo nĩ kambuni ya Ridgewell Golden Ridgewell me harĩa Eden Plaza Kasarani, next to Family Bank, opposite police station. Mabundithanagia barber shop, hair dressing, makeups, all types of nails, pedicure na manicure, facial na massage na body scrub na waxing. Ndĩrakwĩrire hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tiga kũreka mwana aikare mũciĩ atĩ tondũ ndarĩ ũndũ angĩka, na ndĩrakwĩra tiga kũmakio nĩ kwaga mbia. Ĩni thiĩ harĩa Golden Ridgewell warie nao ũmere ndũrĩ na mbia na mwana waku ndegũikara mũciĩ rĩngĩ, nĩgetha acagũre gakothi karĩa angĩka nĩ ũndũ wa matukũ make mana harĩa thutha. Namba ciao cia thimũ nĩ 0792 54 62 21 na Ngai witũ amũrathime. Bishop, Yes. karibu sana. Thank you so much. Na nĩ wathakara mũno. Thank you, thank you. Nĩ Ngai. Ĩĩ, nĩ Ngai. Nĩ wega. Gũkũ nĩkuo tũkoragwo, nĩ tũkoretwo tũkĩhũranĩra thimũ na tũgakĩheana ciathĩ citarakinyanĩra. No nĩ ũranjĩrire mahinda na mathaa nĩ ma Ngai. Me ma Ngai. Me ma Ngai. Hallelujah. Ngwenda ũgeithie andũ aya rĩu haha tũrerorerwo thĩ ng'ima. Na haha nĩ tũkũgĩa na arata angĩ erũ, nĩ ũgũtũma ngĩe na arata. Na gũkũ mĩtambo-inĩ ya Nĩkĩo Kĩigaga no gũkĩgĩa na arata, na nĩ wega andũ magĩkũmenye. Nĩguo. Tũkĩmenye marĩtwa maku. Amen. Na nĩ tũgũcoka tũranangie ciũria cigana ũna. Wona marĩkia gũtũmenya rĩ, hau hangĩ Ngai githĩ ndegũgĩtũithia ũrĩa tũgwĩka. Hallelujah. Karibu sana. Thank you so much. Yes. Ha marĩtwa njĩtagwo Bishop Charles. Bishop Charles. Yes. Yes. Na ndungataga na ũtungata wĩtagwo Pillars of Hope. Pillars of Hope. Harĩa Zimmerman. Behind the police post. Hau nĩho tũrĩ. Na hau nĩho Ngai atũigĩte. Amen. Kwa ihinda rĩrĩ. Ndakena mũno nĩ gũka gũkũ. My first time. Although Ngai nĩ akoretwo agĩkĩndeithia mũno. Nĩguo. One way or the other. Rĩu ndakena nĩ kũranga gũkũ. Nĩguo. Ruta wĩra mwega. Good work. Thank you. Ndĩmuonagĩrwo mĩtambo-inĩ. Thank you, thank But you. I'm happy. Twakorana. Nĩguo. Thank you. Karibu sana. Thank you, thank you. Etagwo Bishop Wachira. Bishop Charles. Yeah, I mean Bishop Charles. Yes. Harĩa Zimmerman. Yes. Kanitha Pillars of Hope. Pillars of Hope. Yes. Nĩguo kanitha wĩtagwo. Ũguo andũ a Zimmerman. Arĩa mũrerorera Bishop. Nĩ Zimmerman, Pillars of Hope. Na angĩkorwo ndũrĩ kanitha ũthiaga na wĩ hau hakuhĩ na kanitha ũcio, wĩ karibu sana. Karibu sana. Nĩgetha tũnyitanagĩre hamwe tũkahoya Ngai. No twende kũmenya Bishop Charles aumĩte kũ, kĩhumo gĩake? Kĩhumo gĩakwa nĩ Nyĩrĩ. Nĩ Nyĩrĩ. Kũndũ gwĩtwo Aberdare. Aberdare. Nĩ ithuĩ tũhingĩte gĩthaka. Yes. Kũu nĩkuo nyumĩte. Kũu nĩkuo ciarĩirwo. Kũu nĩkuo njiarĩirwo. Nĩ mami na baba. Nyumĩte. Yes. Nĩ mami na baba. Yes. Ngacoka ngagĩũka Nairobi. Yes. Kwa neema ya Ngai. Nĩguo. That's good. Yes. Ngai witũ akũrathime mũno. Nĩ wega tondũ Kĩambĩrĩria kĩa mũndũ rĩ, githĩ to Ngai ũkoragwo nakĩo? No Ngai ũkoragwo nakĩo. Ĩĩ, ũngĩthoma rũgano rwa Daudi na nĩ ũrũĩ, andũ ta Juthubu, o mũndũ aciarwo, andũ ta mũndũ ta Mutha, gwĩ tũ process tũrĩa agereirio nginya agĩgakinya rĩu nĩ kũgĩa na gĩkindĩrio kĩega. Na nĩkĩo wonaga gũtirĩ mũndũ ũtarĩ rũgano rwake. Nĩma nĩma. Ngĩciarĩrwo Nyĩrĩ, ngĩthomera Nyĩrĩ, ngiuma Nyĩrĩ, ngĩthiĩ gwa tata, ngiuma gwa tata, ngĩthiĩ Mũrang'a, ngĩũka Nairobi. Nĩguo. Kũu guothe noguo na andũ a tene mageragĩra. Mutha akĩciarĩrwo agĩikio gathandũkũ-inĩ, Akiuma rũĩ. Akiuma rũĩ. Agĩcoka kwa mũthamaki. Ĩĩ. Akĩũragana. Akĩũragana. Agĩikio njangwa. Agĩthiĩ kwa Jethero. Mĩaka 40. Kuma hau Ngai akĩmũkora. Ũka rĩngĩ tũthiĩ. Yes. Ũcio nĩguo rũgano, o gũtirĩ mũndũ ũtarĩ rũgano rwake. Nĩma nĩma. Na tondũ twamenya kũrĩa bishop aumĩte, na nĩ wega kũmenyana, na kũmenya mũndũ nĩ wega. Na nĩ njũĩ andũ aingĩ arĩa megũtwĩrorera, mũndũ agaga andũ maramũmenya. Kũrĩ andũ megũkũhũrĩra thimũ, nĩ ndĩrakuonire. Kũrĩ andũ mena nja twatũraga nao, twathomaga nao. Ũkoraga mũndũ agĩkũhũrĩra akwĩra, aiya nĩ ndĩrakuonire. Hĩndĩ ĩyo nĩguo ũmenyaga nĩ athire. Nĩguo. Ũguo Ngai witũ akũrathime onawe nĩ ũndũ wa gũtũcerera. Hallelujah. Ũigue wĩ mũciĩ, wĩ karibu sana, na gũkũ ndũkanatĩre. Ũkaga rĩrĩa rĩothe wagĩa na ihinda. Amen. Tũgoka tũkaheana ũhoro wa Ngai. Hallelujah. Harĩ ũndũ ũngĩ hihi wĩkaga tiga ũtungata? Tiga ũtungata rĩ, ndĩ na ũndũ njĩkaga. In my ministry is all about restoration. Gũcokanĩrĩria. Ĩĩ, nĩguo. Is all about kũhe andũ hope. Is all about dealing with foundations. Tondũ o mũndũ etwo nĩ arĩ raini ĩrĩa Ngai amũheaga. Ĩĩ, nĩguo. Rĩu niĩ ndiendaga kuma raini-inĩ yakwa. Ĩĩ, nĩguo. Ya restoring people, ya kũdeal na foundations, na ya healing. Na ũndũ ũrĩa njĩkaga outside the church nĩ ũhoro wa gũteithia anake. Ndiagĩte anake thaa ici marakinya 400. Arĩa last men, andũ a drugs, andũ a njohi, aici, andũ a mĩhĩrĩga ũcio yothe, mũndũ arĩ na mũtũrĩre ũkĩharagana, every Thursday njemanagia nao. And my work nĩ kũ deal na the foundations na kũmateithia mũndũ kwĩmenya rĩngĩ na gũcoka. Can I surprise you? Yes. Mũndũ amenya line yake ya ministry, Ngai nĩ ũkagĩra karaini-inĩ kau. Ũtungata ũcio wanake ndĩ naguo for now 2 years. Ndĩkaga Thursday. Na andũ arĩa mokaga thĩinĩ wa that mũcemanio ũcio nĩ andũ athomu, andũ mena degrees, nĩ andũ mena masters, nĩ andũ marĩ na families, nĩ andũ marĩ na mĩtũrĩre, ngoma akĩmagũtha. Amwe nĩ drugs, arĩa angĩ nĩ njohi, arĩa angĩ nĩ bangi, arĩa angĩ nĩ depression, arĩa angĩ nĩ kũra morire kwao. Ũgakora in that ministry of restoration kwĩna andũ aingĩ mũno. Na njamba ici cindeheire, ikandehera tũhiũ, ikandehera all the weapons they use gũterrorize andũ na gũkũ nja. And through that ministry of dealing with foundations, healing and restoration, nĩ hotete kũ rescue destiny cia andũ aingĩ mũno. Nĩguo. So that's what I do apart from church. I'm also a writer. Ka mabuku. Na Ngai nĩ andeithĩtie. So that is my ministry. Anake aya mandũmĩte ngathiĩ mũno. Igua ndetwo nĩ mũndũ South Africa. Ũkawaria na anake akwa. Kũrĩ hingo ndetĩtwo Ghana, ũkawaria na anake. Nĩ ũkaigua nĩ ndetwo na kũu Central Africa, I've been Togo, ũka. Just for the 2 years. Ũguo nĩ ũtungata ũrathiĩ mũno. And these men, warora mathĩna mao rĩ, is all about family foundation. Reke ngwĩre kaũndũ kamwe. Mbara iria ciothe ũrona andũ mararũa, iria we ũrarũa, iria niĩ ndĩrarũa, iria producer witũ ararũa, iria mũndũ ũngĩ ararũa, nĩ nini mũno, nĩ nini mũno ciroka kũringana na harĩa ũrĩ. Nyingĩ ciumĩte in our family foundation. Mĩciĩ. Mĩciĩ. Niĩ nĩgetha njĩke ũtungata ũyũ wa anake rĩ, I had my two brothers. Ndikana ndĩrateng'era mbere ya hema. Aca, tũrathiĩ wega mũno. Okay, okay. Tũrathiĩ wega mũno. Ndauma nja, ũkanjĩra, ũgacoka mũndũ wa Ngai, ũkanjĩra coka. Tũrathiĩ wega mũno. I had my two brothers. And I speak of family foundation. I have of my two brothers. Ũmwe nĩ first born. Na ũcio ũngĩ nĩ last born. They were people marĩ na bright destiny. Bright life. Na ũmwe atumĩrĩire mũgũnda tũkĩrĩma. Amwe tena gũkũ Nairobi. Agĩũka akĩaragia maũndũ mataraeleweka. Ũcio destiny yake ĩgĩthimwo ũguo. Ĩgĩthimwo. Ĩkĩhora. Ĩkĩhora na agĩtuĩka mũndũ terrible. Mũndũ ũrarĩa ake nyũmba, mũndũ ũrarĩa tũrũgamie. Mũndũ ũrarĩa arũgamie mũciĩ ũikare sawa sawa. Agathira. Let me start from where my first born sister was. Ũcio nake arĩ mũndũ mũrathime na gũteng'era na kĩ. Destiny yake ya crashirwo class 8. Arĩa ateng'eraga nao rĩ, me America. Yeye ena gũkũ mahuti-inĩ kũndũ na kũndũ nĩ athire ũguo. Now our second born brother was targeted also. Rĩu ũcio nake agĩkĩhingwo na akĩhorio. Nake ũrĩa wĩ thutha wakwa rĩ, rĩu ũrĩa wĩ thutha wakwa arĩ pastor, nĩwe wahoire ngĩhonoka. Nĩ mũndũ warĩ mwĩte na iheo ciothe cia Roho Mũtheru. So ũngĩimagine wa mabishop And he is the one who was behind me. Na niwe wahoire ngĩhonoka. Mũndũ warathimĩtwo na iheo ciothe cia Roho Mũtheru. Nake akire ũguo akĩanjia kwĩyarĩria. No kũrĩ mũndũ wehĩtaga akauga, we are six brothers, na akehĩtĩra mũciĩ witũ. And I thank God because of my home. It is a testimony. Ira andũ mĩtambo-inĩ, ũigua andũ makĩhũra mĩhũri. Oi, We nĩguo. know your family. Na nĩ wega kwaria kĩndũ kĩra stamp. Nake ũcio akĩhorio ũguo. So now I lived with that pain of kuona ũrĩa ngoma aratũbangĩra. Rĩu ithuĩ ona twatigarire rĩ, tũkĩmenya we are in danger. So we engage in prayers. Dealing with foundations. Kũhoya, kũhoya, kũhoya. So it is through that ũguo my brother matuĩkire attacked. Oh, I thank God ũmwe nĩ atuĩkire restored. Na agĩcoka cukuru. Mechanical engineering. Nĩ aracokire this year. No rĩu mũndũ wabatiĩ gũkorwo e kũnene, ena makanitha, ena ministry, ombũkire, ngoma ikĩmũhoria. And these are the things people are fighting. Kwaga kwerewa their family foundation, na kwaga kwerewa nĩ maũndũ marĩkũ mũrũaga namo Ĩ, nĩguo. as a family. Kwaga kwerewa nĩkĩ kĩu kĩmũhũraga. Ĩ, nĩguo. Andũ aingĩ ũrona they are living a fake life. People are going through tough times. Ũkoraga ta rĩu itũ nona nĩ yahũrwo na maũta macio, yo ũngĩ yahũrwo na cancer, yo ũngĩ yahũrwo na premature death, yo ũngĩ ĩkahũrwo na frustration, yo ũngĩ ĩkahũrwo na roho wa gwĩcuria, yo ũngĩ ĩkahũrwo na roho Very ũyũ. true. Rĩu ũgakoraga mũndũ ũrĩa the bright person ũngĩ deliver the family, he is under attack. All she is under attack. Onake. Onake niwe mwĩhire mũno. No rĩu ona twacemania tũkona family gatherings rĩ, mũndũ ũcio nĩwe ũkaga gapo strong nĩgetha ahote kũhitha marĩa aragerera, nĩgetha aya angĩ matikamenye. Ĩ, nĩguo. Nĩwona ũgakoragwo mũndũ ũrĩa ũkuĩte family rĩ, ena kĩronda. Ĩ, nĩguo. He is bleeding. Nĩ aragerera maũndũ maritũ mũno. Tondũ these family foundations nĩcio gĩthĩna gĩa kila mũtu. Na nĩ ngoretwo ngĩhota gũteithia anake aya mũno. No kwĩna mũthuri wa mĩaka 70, gwakorwo kũrĩ ũngĩ wa 60, kũrĩ wa 80. Mũndũ agũtarĩria kĩrĩa kĩamũmunyire gĩkĩmũiga street-inĩ. Ũkaigua some were landlords, angĩ marĩ engineers, angĩ marĩ dereba cia tours. Rĩu nĩhotaga kũmateithia through family foundation. Ngai anjĩrĩire na kĩroto. God speaks so much through dreams. Kũhetũkĩra. Na nĩ anjĩraga ũrĩa ngwĩka through dreams. So rĩu ngĩrota atĩ ngĩka ngĩteithia anake tũkĩrĩanĩra nao. So I took a step. Ngĩthiĩ ngĩonana nao o ũguo ũrĩa ndarotire kĩroto-inĩ. Through that redemption ningĩ ngĩwa recover my nephew o kũu gatagatĩ. Na ndiramenya eko. Ndũramenya eko. Ndiramenya onake nĩ agũthirwo nĩ ithaa. Aca. Ndĩmũhũragĩra thimũ kanjia Nairobi nĩ kwega no wĩra. Rĩmwe ndũramũnyita. No nĩ agũthirwo. Ithaa rĩa mũgũthira tigiti kaigana ũguo. Agũrũke. So rĩu ngĩmũteithia. Now he is married, he is a caretaker. So that's where I come from. Amen. Yes. Nĩ wega ũguo. Gũtirĩ kĩndũ kĩega ta gwĩka wega. Na maandĩko mangĩ maugaga atĩrĩrĩ, Ngai ndarĩhaga wega na ũru. Na ndaigagĩrĩra mũndũ kĩgenyo. Na ndahenanagia. Na nĩ kũhũthĩra ahũthagĩra mũndũ. Akahũthĩra mũndũ tawe nĩgetha mĩoyo mĩingĩ ĩhonoke. Nĩguo. Na ĩtharwo. Rĩu rĩ, restoration. Restoration. Nĩ gũka mokaga kanitha-inĩ kana maikaraga kanitha-inĩ? Mokaga kanitha-inĩ. Every Thursday, makinyaga thaa ikũmi. Cia hwaĩ-inĩ. Cia hwaĩ-inĩ. Rĩu-inĩ mokaga thaa inyanya. Tũgathiĩ all the way to 5. No rĩu after kũmahoera mũno rĩ, Ngai akĩmahe mawĩra ma mĩjengo, ma mĩrigo, ma watchmen, mawĩra macio ma kũu ũguo, Ngai akĩmateithia. Ĩ, nĩguo. So tũkĩranta mawĩra nĩ moka. Rĩu mũrĩũkaga thaa ikũmi. So every 4 PM up to 7:30, tũkorwo tũmabangĩire ahunjia, tũkabanga counselors, andũ a kũmarĩria, tũgakorwo kũrĩ maũndũ maingĩ tũbangĩte. Rĩu nĩtwarĩkia kũmarĩria, kũmahoera na kũmekithia maũndũ macio mothe, yakinya thaa ĩmwe na nuthu, tũkamahe irio. Nĩmaheaga irio? No, Nĩho ngwendaga gũka. Nĩtũmaheaga irio. And we don't, we are not funded by anybody. Tũtirĩ mũndũ twĩraga tũhei, tũteithiei. Nĩ Ngai angĩkwarĩria, we believe on God speaking. Tondũ ndiendete begging. Ti wega. Nĩ is not my level. So no Ngai angĩarĩria mũndũ, akwĩra walk with us. Tondũ rĩmwe tũkoragwo twĩ thĩ, we are, nĩ ũkũigua rĩmwe ũmũthĩ, tondũ kũhũthĩraga almost 30,000 every Thursday. It's not small money. So it is a sacrifice you do. Andũ tũĩ kanitha-inĩ mũndũ abatiĩ kũreherwo. As a bishop, cibatie gũka, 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 gũka. But Very now true. you are releasing back to the society. To the society. Kũreherwo, now you are releasing back. Wĩna Even kĩrĩgĩrĩro. your money. Yes, that is your money you are releasing back. Wĩna kĩrĩgĩrĩro atĩ mũthenya ũmwe Ngai nĩagakũrĩha. Nĩ ũhoro So wa you are not doing it expecting a payment. Aca. Ndũrateithia andũ aya nĩgetha wetere atĩ rũciũ magakũhe mbeca. Aca. No, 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 no. Aca. You are doing it for God. We expecting one day Ngai nĩakonania wega ũcio kũrĩ ciana ciaku. Very true. Show that favor to Very you, true. to your generation. Very true. Tũreka ũguo nĩgetha rĩrĩ, maũndũ marĩa maratake andũ in their foundation, they call it sacrifice. We are doing for God to secure our generation. Yes. Ũndũ ũcio nĩ mwega mũno. No nyende gũkũria kĩũria, tondũ nĩ mahĩndĩ sometimes Thaa ici rĩ, hũthĩre language ĩyo rĩ, nĩ gwathũkire, na ũrakora andũ arĩa matũmĩte gũthũke rĩ, nĩ ithuĩ tũraria ũhoro mwega wa Mwathani kana ithuĩ atungatĩri. Ũgakoraga rĩngĩ nĩ maratunya andũ mũno, na he handũ hangenia mũno hĩndĩ ĩrĩa waugaga atĩrĩrĩ, we ũcokaga mũhuko nĩgetha anake aya marĩe na manyue na makĩone wega. Na rĩu gũkũ twĩ mĩtambo-inĩ na gũkũ niĩ nĩ njũĩ ũrĩa tũteithanagia, na no korwo haha nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩenda hihi kũrũgama na ministry yaku, ona rĩngĩ ona kana hihi ona angĩkorwo hihi ti na njĩra ĩyo nene rĩ, rĩngĩ ũkore mũndũ ũcio nĩ arenda tu kũgũra rĩngĩ buba ya mũtu kana o kamũtu kamwe ga ciringi 150 kana gathabuni. You see, tondũ no ũkore rĩngĩ haha he mũndũ na mũrũ wa nyina kana mũrũme ekũrĩa Pillars of Ĩĩ, ekũu. Ekũu. Kũu we ũrĩ akuo nĩ akene, auge ona niĩ rĩ, nĩ ngũ support, nĩ ngũgũra cukari wa Thursday ĩno ĩroka. You see, nĩ ũru. Ti ũru, ti ũru. Mũndũ angĩteithio nĩ Ngai aigue nĩ akwenda kuoku na ithuĩ, Thursday tũhũthagĩra mũtu banda 2 wa ngano, tũkahũthĩra mũcere kiro around 45, tũkahũthĩra ndengũ, tũkahũthĩra mboga, tũkahũthĩra iria, cukari. Tondũ andũ aya tũtiendaga kũmathogothania. You know, it's a ministry. Tũtiendaga gwĩka ciũndũ funny. Aca. We like doing something costly nĩgetha Ngai atũririkane. Na still mũndũ angĩteithio, rĩngĩ ũkorwo wĩna nguo, wĩna iratũ, indo icio ciothe, nguo, iratũ, indo ũtahũthĩraga, we can support them. Yes, so you are free to do that. Ĩĩ, nĩguo. Ĩĩ, you are free to do that. Ũguo nĩ wega, tondũ nĩ andũ aingĩ mũno makorwo makĩenda gwĩka wega, no rĩngĩ mũndũ ũcio akarigwo kwambĩrĩria ha. Na gũkũ mĩtambo-inĩ ya nĩkĩo kĩigaga twananyitanĩra na andũ aingĩ mũno, na nĩ njũĩ nĩ aira a ũguo ndĩrauga, na nĩ andũ aingĩ mũno manakorwo marĩ ahũtu na makahũna kũhĩtũkĩra mĩtambo-inĩ ĩno. Ũguo niĩ no nyanĩrĩre officially nĩ ũndũ wa mũtungatĩri Bishop Charles. Bishop Charles, nĩ ũndũ wa anake acio ateithagia. Reke ndĩmwĩre ũndũ ũmwe: gũtirĩ mũndũ waheirwo mwana nĩgetha mwana ũcio agathiĩ one ũru kana agathiĩ athiĩ arĩe thĩna. Na andũ arĩa thaa ici tũgimarĩte na tũkaigana, nĩ tũĩ ũrĩa a mami magiĩkaga na arĩa manyarirĩkaga na ũrĩa manyarirĩkaga, na mũndũ ũrĩa hihi waciarirwo na mũciari wake akĩhurũka, harĩ ũndũ ũiguaga thĩinĩ waku, tondũ thakame nĩ nditũ gũkĩra maĩ. Nĩ nditũ gũkĩra maĩ. Ĩĩ, either andũ amũĩ kana mũtiamenyanĩte, thakame ĩrĩa bado nĩ harĩ ũndũ ũiguaga, nĩ harĩ ũndũ ũbiraga, tondũ ũrĩa nĩ mwana na nyina, ũrĩa nĩ mwana na ithe. Na hĩndĩ ĩrĩa mũthuri ta ũyũ aranyita arũme 400, ĩĩ, arũme 400 tiga gũthaka, Ngai agakwĩkĩra mũrigo tu. Ĩĩ, andũ toĩ na mũtirĩ rũrĩra. Ona thaa ici namba ĩyo ĩbatiĩ gũkorwo ĩ igũrũ. Ndĩna angĩ over 500 me steady by, no rĩu ndingĩtĩkĩra kũmatukanĩra, tondũ one, wone challenge iria ikumbuthũka ho, nĩ hakumbuthũka challenge ya itĩ ingĩ, Ĩĩ, nĩ hakumbuthũka challenge ya indo cia kũmarugĩra ingĩ, nĩ hakumbuthũka challenge ya plates, cups, indo icio ciothe. All those things. Ĩĩ, na ũmenye nĩo merugagĩra Thursday, tondũ gatagatĩ kao kwĩna machef. Kwĩna machefs. Kwĩna machef, na ti chef mũhũthũ. Ũguo mũndũ akwĩraga niĩ ndarugaga Hilton ngĩgucia kanini. Na ũgakora andũ aya nĩ andũ great. Kwĩna machef, security no maigaga kesha, no No, security. No. Yes, koguo is a project that is going to explode. No rĩu nĩ nyendete mũno pace ya Ngai. I don't like moving ahead of God's time. Gwĩtongoria. Ĩĩ, nĩ nyendete mũno pace ya Ngai. No nyende mũno ndũmone ndĩna anake 1500, you know that kĩgumo kĩu ndingĩgĩthũra, but I want to go with God's pace, yes. Ũndũ ũrĩa tũngiuga nĩ atĩrĩrĩ, no korwo gĩtũmi kĩa ũhoro ũyũ wa kwambĩrĩria gũkaga mĩtambo-inĩ rĩ, nĩ tondũ Ngai hihi nĩ arenda tuone mĩaramano makĩria ma ũguo. Na niĩ no njuge haha mĩtambo-inĩ ya nĩkĩo kĩiga, tondũ Ngai nĩ arathimĩte andũ, nĩ kũrĩ andũ Ngai arathimĩte gũkũ marũgamaga na ithuĩ na njĩra nene. Ũngĩkorwo wĩ hau na no ũkorwo wĩna idea o yothe ũhoro ũkoniĩ anake acio, namba ya bishop nĩ tũkũheana. Na no ũkorwo wĩ hau na no wende ũkorwo ũkĩenda mwanake wa wĩra. Na njĩra o yothe no bishop ũkũhũrĩra thimũ, no ũkorwo no wende chef ta ũcio, no ũkorwo no wende soldier, kana ona makorwo mena anake, kana ona inyuĩ mũkorwo mena mwĩna challenge. Anake mwĩna challenges, no thimũ mũkũhũrĩra bishop hagĩe na communication njega, tondũ ũngĩtũteithia na mwanake ũmwe akorwo nĩ ona wĩra, oke atuĩke mũndũ mwega na Ngai amũrathime na akagĩa na famĩlĩ nake thutha-inĩ. Ona ũngĩgĩkora o kũu thĩinĩ wa anake aya 300 kana 500, kwĩna anake ta 100 nao makaruta wĩra ta ũcio bishop ũrutaga wa kũresto arĩa angĩ, githĩ tiguo? He pastor mũrata wakwa ĩ erĩga kũnjĩra niĩ mwanake wakwa nĩ orire na nĩ ndĩigua he mũhunjia wĩ hau Zimmerman waragĩria nake. We nĩ ngũgeria gũka ĩ nyone program wĩkaga na hihi Ngai no gũtũma njemanie na mwanake wakwa kũ. Ĩĩ, nĩguo. Aumire Qatar agĩũka straight aingĩrĩte marima. Oh, ko pastor ndoi mwanake wake akoragwo so rĩu rĩrĩa okire rĩ, niĩ ndiamenyaga nĩ mwana wa pastor nani, but I would see the guy, the way he is behaving, ena kaũngai kanini, no nĩ mũrĩu. Mũndũ mũrĩu nĩ akona kaũngai, so ũgakora nginya ahunjia ciana ciao ndĩ nacio kũrĩa. I have them, they come on Thursday, na mũndũ ũcio anjĩraga ndahũrĩrwo thimũ kuma mũciĩ rĩ, njugaga ndĩ sawa no ndarĩ inũka. Matinũkaga. So it is a program that is really helping men, nĩ tondũ wa niĩ gũkorwo ndĩ mũkong'ori. Rĩu ngamenya reke ndeithie. Ũkamenya nĩ na nĩ wega ũguo. No njũrie kĩũria kĩngĩ nĩ ũndũ wa atumia, ĩ tondũ gũkĩrĩ ona atumia mĩtũrĩre yao ĩthũkĩte, kana airĩtu, kana rĩngĩ no ũkore kwĩna mũtumia wĩ haha na no ende gũkũ join. Nĩ ũranyita? No ende gũkaga onake agakĩarĩria anake acio kũringana na ũrĩa ũnjĩrire nĩ mũbangaga kwĩna ahunjia mokaga kũmarĩria mokaga. Kũmahoera, counseling, person to person talk, kũmenya emotions, ũguo maũndũ wakinya heart. Kana rĩngĩ no gũkorwo kwĩna mũtumia nake ena kĩheo kĩa kũresto na no ende rĩngĩ kwambĩrĩria kũresto airĩtu. Nĩ mwĩtĩkagĩra atumia moke? Ĩĩ, nĩ moke. We allow them, nĩ tũmetĩkagĩria tondũ wĩra ũyũ ti witũ wĩ ithuiki. Ĩĩ, nĩguo. Nĩ wĩra wa andũ aingĩ, koguo we allow women to come and minister nĩgetha mone motherly love. Koguo nĩ twĩtĩkagĩria, na kuma 2025, kuma mweri wa kerĩ, imũndũ icio no ona ikirĩte ũguo cihorerete kũu cina tũ girlfriends, mena andũ ao. O mũndũ ekũgĩa thĩna fulani rĩ, nĩ ũkoranaga na mũndũ wa thĩna ũcio waku. Ĩĩ, nĩguo. Nĩ twenda tũkwanjia kũma incorporate from next year. So twenda Ngai atũrathima na maũndũ marĩa tũrenda kuma February, tũkona even those ladies ona rĩu no mokaga, no matiũkaga na namba nene, tondũ wona moka makora, "Ah, these are all men." Rĩu mũndũ akaigua ta tarĩ kaũndũ ga thuri only. But from next year nĩ marĩũkaga. Ĩĩ. O, ũguo onani no ndĩcirie kana no ndute idea, although no njũĩ wanakorwo wĩnayo twanaria nawe. Mwaka ũyũ ũngĩ, Mwathani enda, niĩ no nyende gwethwo handũ, nĩ ũranyita i, tondũ nĩ ũgũkora nginya to anake, kwĩna nginya ciana nyinyi ciũrĩire gũkũ Nairobi, tũmetaga cũkũra. Ciana ndĩna 25 25 iria njĩkirĩte nĩ teens at that program. 25. 25. Come. Rĩu gera hau ũgerete Yes, Ngai angĩtũteithia rĩ, tondũ gũkũ kwĩna andũ aingĩ mũno mena mĩgũnda na angĩ me kũnene, mĩgũnda ĩyo ndĩikaragwo. Nĩwanyita? No ũkore mũndũ akũhũrĩra thimũ akwĩra harĩa Gĩtengera kana harĩa Matu ndĩna mũgũnda ĩka 5 kana ĩka 2, nĩ hathiĩ hakwo irathi 4 na hakwo tũnyũmba tũtano, manjie gũikaraga kũ. Manjie gũikara. Ũkore nĩ twanjia kũgĩa na kĩndũ gĩtagwo children home. Nĩwanyita? Tondũ no twende gũteithia nginya ciana. Kwĩna ciana nyingĩ mũno ciũrĩire gũkũ Nairobi, ciana nyinyi. Nyingĩ na Ciana innocent, arabu ciana njũgĩ na thaka. Ũguo niĩ no hoe na njĩra nene mũno, tondũ gũtirĩ mũndũ ũtendete gũteithia, tiga nĩngĩ nĩ gũkĩaga. Ĩ otherwise Nĩ gũkĩaga otherwise. Na rĩrĩa ũkĩte haha we wambĩrĩirie na ũgakorwo na wĩna experience ya ũguo ũreka, na niĩ ũgoka ũkangora haha mĩtambo-inĩ, nĩ tũgũka tũikare haha thĩ tũteithanie niĩ nawe na mwĩroreri, tũthare muoyo ũrĩa ũcio ũrathiaga gũkua, atũre muoyo nĩ ũndũ waku naniĩ na mwĩroreri. Ũguo nĩ ũrĩa ingiuga haha mĩtambo-inĩ ya Nĩkĩo Kĩigaga. Nĩ tũrũgamei na mũtungatĩri. Mũtungatĩri ndanoka haha gwĩtia na ndanoka haha kuga ena thĩna. Aca. Aca, nĩ ciana citũ iria tũciarĩte kwanja arũme, na niĩ haha nĩ njugaga mũno, sometimes nĩ njukagĩrĩra arũme kidogo, ngauga rĩngĩ arũme nĩ twagaga kahandabu kani. Nĩ ũranyita? Kanini. Tondũ thaa ici mũndũrũme wothe angĩrwo oe mwana wake, gũtingĩrĩ cũkũra. Gũtingĩrĩ. Ĩĩ. Gũtingĩrĩ. O mũndũrũme. Gũtingĩrĩ kuo. Okay. Ĩĩ. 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 Gũtingĩrĩ. Ĩĩ, gũtingĩrĩ kĩ That's true. Na tondũ ciana ici nĩ citũ arũme. Icio cina kuu mabuba-inĩ. Ĩĩ, ona atumia tondũ ithuĩ tũtigĩciaraga. Ĩĩ, ithuĩ tũtiohaga nda. Ĩĩ, ona atumia nĩ tũnyitanei. Ĩĩ, nĩ tũtharei ciana ici tũcirute kũrĩa street-inĩ. That's true. Tũgũcithara atĩa? Tũgũcithara through bishop. Ĩĩ, na wona twacithara tũgũcinengera bishop na ithuĩ tũcoke mĩhuko itũ. Ũguo no njuge each and every Thursday Ngai angĩgũteithia. Ĩĩ, ona ndũkagũre buffet ĩyo abataraga. Hapana. Aca. Kamwe twĩrĩ. Kamwe kamũtu kamwe ũguo tu, ona no ũremwo nĩ kũgũra mũtu mũgima ũguo, getagwo kabarathi, getagwo atĩa? Kabando. Kabando. No ũremwo nĩ kũgũra kabando kau, no nĩ kwendagio wa gũthima nuthu. Ĩĩ, no ũtũgũrĩre. No ũtũgũrĩre. Na ndigwĩciria nuthu nĩ ĩkĩrĩtie ciringi 30. Hapana. Ĩĩ. Ndĩkĩrĩtie. Na ciringi icio 30 Aha. nĩ cingĩraga thimũ-inĩ ya mũtungatĩri. Ĩĩ, no ũkorwo hihi wĩna mũrĩngĩti. Ĩĩ, hũrĩra mũtungatĩri Wĩna thimũ. iratũ. By the way, ngũkenie gũkũ rĩ, he mũthuri mũrata witũ, ene rĩrĩ ene cukuru ĩno ĩ haha Thĩka ya irĩtu ya nursing. Nĩ kaĩ ndariganĩrwo nĩkĩ ndariganĩrwo ũcio aiguaga twatangatha ũguo aihũragia kĩrĩa nguo ngari-inĩ, agoka akarũgamia haha, cigoka cikaigwo gũkũ igũrũ. He mũthuri mũrata wakwa wĩtagwo mũtungatĩri wa haha Rwaka, wĩtagwo Waitũha, nĩ mũrĩmenyana nake. Okay. Rĩu ũcio nĩwe ũkaga tondũ nake nĩ arĩ anake na athuri akũrũ na atumia akũrũ amaheaga irio o Sunday, o Sunday, o Sunday. Gũkũ kwĩ hĩndĩ ũngĩũka rumu ĩyo ũkore njihũru, nĩũranyita mĩtu, macukari, mĩrĩngĩti, nguo, iratũ. Rĩu nake mũtungatĩri wa Itũha okaga na pick up agacikua agatwara kũ ũguo. Niĩ nĩndĩramenya ũrĩa ndĩrauga. Ĩĩ. Ĩĩ, andũ aya nĩ moĩ gũteithia. Na rekei nyambe ndĩmwĩre ũndũ ũmwe, gũtirĩ kĩndũ kĩega ta kũhumba mũndũ njaga. Nĩguo. Ĩĩ, gũtirĩ kĩndũ kĩega ta kũhe mũndũ irio cia rwĩga rũmwe. Ĩĩ, kana tũmaĩ tu agakunda ũguo through mũtungatĩri, tondũ mũtungatĩri nĩ wohetwo mũrigo ũcio na akaũkua na agatitikithio atĩ ndarĩ ũndũ ũngĩ ekaga. Ũyũ nĩ mwaka wa kerĩ. Ĩĩ, ũyũ nĩ mwaka wa kerĩ. Na nĩguo ndĩmũririe, apart from kũhunjia, harĩ ũndũ ũngĩ wĩkaga? Tondũ ũhoro ũrĩa wĩ wa ma nĩ kũrĩ andũ makoragwo mena ngoro ya gwĩka wega. Ũguo niĩ no nyende tu na gĩtĩo na ndĩmwĩhoe ndĩnyihĩtie mũno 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 na tha cia wendo wa Mwathani. Na ndamwĩrire haha niĩ ngĩrehe mũndũ nĩ nyambaga gwĩka research yakwa, tondũ rĩu ithuĩ mĩaka ĩrĩa twĩnayo, mũtungatĩri, ithuĩ rĩu tũtirĩ anake. Aca. Ithuĩ tũtirĩ anake athuri. Anakinyia 40. Yes. We rĩu nĩwathiĩ. Rĩu ithuĩ tũrĩ athuri. Na hĩndĩ ĩrĩa mũndũ akinya mĩaka ĩyo, either wĩ mũthuri kana wĩ mũtumia, he roho ũngĩ ũkũingĩraga watha. Tondũ wĩ mũciari onawe. Ũkaigua ndũrĩ ũndũ ũngĩ ũrenda gwĩka, ũrenda o gũteithia. Ũrenda gũteithia. Nĩ tũteithie anake acio Amen. mena mũtungatĩri. Nĩ tũgũkũhe namba ya thimũ tũgũka kũrĩkia, na namba ĩyo nĩ tũkũmĩpini hau o maita merĩ matatũ, nĩgetha ũngĩenda kwaria makĩria na mũtungatĩri nĩ ũkũmũhũrĩra thimũ. Ciringi 30 nĩ mbeca nyinyi mũno, ciringi 50 nĩ mbeca nyinyi mũno, 1000 nĩ mbeca nyinyi mũno, ona 5000. Ĩĩ, ona kuoya magũrũ, oya magũrũ ũthiĩ hau kanitha-inĩ. Ĩĩ, each and every Thursday mũtungatĩri atindaga hau kuma thaa 10 nginya hwainĩ. Nĩ kũrĩ andũ mendaga kuona. Me karibu. Ũkai. Ona maingĩra Facebook. Ĩĩ. Magũkora ũhoro. By the way, Ũrĩ o kũu. Ĩĩ, nĩ tũkũheana details icio ciothe na Ngai witũ nĩ ekũmũrathima Amen. na njĩra nene mũno. Onawe Ngai witũ akũrathime mũno. Amen, amen. Ũcio ti ũhoro wa itherũ. Nĩ kwĩrutĩra. Nĩ kwĩrutĩra. It is giving back to the society. Nĩgetha Ngai nawe rĩ akaririkana njiarwa ciaku. We are known in taking. Tũĩkaine na kuoya, but now is our season to give back. Now whatever we are doing, we do it for God. Tacokera hau. We are known na kuoya, kwamũkĩra, but now it's our season, we give back so that whatever you do, do it for God. Yes. Na ĩyo nĩ mbũgũ nene mũno. Atĩ tũĩkaine na kuoya for so many years. For so many years. No rĩu nĩ ihinda rĩa rĩa kũnengerana back. Kũ give back. Yes, nĩ ihinda rĩa kũneana back. Na ngwĩciria nĩ spiritual. Yes, it's spiritual. Nayo nĩyo season ĩrĩa ĩrĩ kuo thaa ici, na mũndũ ũrĩa ũgũtap that understand that Ngai thaa ici arenda tũhonie society. We give back to the society, we heal the society, we redeem the society. That's what God wants us per now. Kũrathimwo ti ũru, andũ gũkũrathima ti ũru, but reke tũtige. Tutikaige ciothe kũrĩ ithuĩ. Yeah, tutikaige. Tũgũngĩta 30,000 every Thursday, you multiply by 4, that's 120. So if I save it within a year, ndĩna 1.2. But can you compare 1.2 na the souls that you are redeeming? No compare mbeca na mĩoyo ĩrĩa ũramunya. Rĩu he mwanake twathikire harĩa ũguo rironi, nĩ tũthikĩte anake tana twanjia program ĩno. Mwanake ũcio twamũthika rĩ, nĩwe warĩ first born kwao, na nyina ũyũ mwanake athire gũthũkũma, no ndũĩ mwanake okire akĩgũthwo nĩ ithaa. So twarĩkia mathiko, ngĩikara thĩ na nyina. It was painful. Ngĩikara thĩ na nyina, ngĩenjera, ngĩenjera, ngĩigua mũndũ wothe wĩtĩtwo rĩtwa rĩa Kamau ũcio makuaga at the age of 25, na makuaga nĩ tondũ wa kũnyua. They die at that age. Rĩu ũyũ arĩ Kamau wa kĩndũ wa kana. Koguo airĩtu ao ngĩmera, inyuĩ ta inyuĩ nĩ mũgũciara ciana na nĩ mũgũciĩta marĩtwa, rĩtwa rĩrĩ Kamau, let's deal with it because rĩna negative impact. Na andũ aingĩ ũrona haha, andũ me America, me Europe, me wherever, the worst enemy that is attacking people right now, they are those things that iroka ikarĩa andũ from generation. Ũkaigua andũ arĩa metĩtwo kĩũndũ gĩkĩ maikaraga ũũ. Rĩu mwanake ũcio nĩ andurire mũno. Ngĩthiĩ gũthika ũngĩ haha ũguo Mũrang'a, the same issue. Ũcio nake nĩ depression cimarĩaga. Wakinya kĩnji fulani, ikanjia gũkũ-attack in your mind, ĩgakũrĩa, ĩgakũrĩa kambura ũmenyete rĩ, mũndũ nĩ ecuririe. So rĩu aya ndĩmaheaga reality of life. Ko ũndũ ta ũcio waumĩra, ngĩthiĩ nao ngĩmera, this is the truth. Rĩu ndĩmaheaga the truth of life, that you must redeem yourself. So ndũngĩ compare mbeca na muoyo wa mũndũ. Very You true. cannot compare, you cannot compare. Ngwĩciria nĩ ũguo ndauga atĩrĩrĩ, he mĩaka ĩkinyaga ũgakoraga atĩrĩrĩ, nĩ wanjia kũgĩa na roho wa tha. Ta rĩu we wĩ mũira tũthiĩte na bara ũguo, nĩ ũcemanagia na kana o kanini tu, rĩngĩ nĩ kũrĩra kararĩra, ona nĩ ũkũria nyina nĩkĩ kĩrarĩria mwana ũcio na ti waku. Kana ũkĩona kana gakĩkunywo, nĩ ũkwĩra nyina tiga gwakunya, githĩ tiguo? Tondũ no ta kana karĩa gaku. Ngwĩciria nĩ stage ĩkinyaga ũgakoraga nĩ wanjia gũkuithio mĩrigo. Na nĩ wega gwĩtĩkĩraga gũkuaga mĩrigo ta ĩno. Na haha nĩ nyanagĩrĩra mũno ngauga, onawe angĩkorwo wĩ hau na wĩ na ũndũ ũngĩenda tũteithanie nawe, o toguo mũtungatĩri ekĩte, ũkahaha, ũkahaha twanĩrĩre, nĩgetha ũcio ũrathiĩ kũra atige kũra, nĩgetha ũcio ũragwa atige kũgwa. Na no nyende kũratha njuge atĩrĩrĩ, ndona cukuru, Hallelujah. thibitarĩ, Amen. ĩ tondũ andũ aya nĩ megũthiĩ no kore nĩ twagĩa na kambĩ. Na no njũrie ũndũ ũngĩ tũkĩrĩkia. Andũ aya rĩrĩa mwacemania 300 rĩ, nĩ kũrĩ andũ makoragwo na mathĩna ma mĩĩrĩ, nĩ mũbataraga ndagĩtarĩ? Ĩ, mũno. Kũrĩ mena mathĩna ma ithũri nĩ tondũ wa indo iria mahũthĩraga, manda. Very true. Angĩ mĩtwe nĩ tondũ wa indo iria mahũthĩraga. Very true. Indo ici mahũthagĩra rĩ, I can call them demonic. Nĩ kĩndũ kĩaingĩra mwĩrĩ wa mũndũ, ona wahonoka nĩ gĩtigaga gĩa kuonjia hanini. You get that? Yes. No, that's reality on the ground. Yes, ĩyo nĩyo reality. Wahonoka, nĩ igua nĩ gĩatiga kĩonjia either mahũri, nĩ gatiga kĩonjia either blood system, kũrĩ o kaũndũ gĩatiga gĩeka, tondũ nĩ kĩu nĩ ta njohi sacrifice. Koma nĩgetha mũndũ aingĩra kuo ndakanaume. Ndakanaume. You become their customer. So nĩ indo ikoragwo cina negative impact, na koguo na kwa hinya wa Ngai people get healed. No nĩ irĩ kawonje. Nĩ irĩ. Itigagĩra mũndũ. Very true. Me, I like speaking the truth. Tondũ ũguo nĩguo ũkoragwo. Ũguo nĩguo kũrĩ. Nĩ ũkoraga nĩ cionjia mũndũ handũ, no tondũ Ngai ena hinya wa kũ-redeem na kũ-deliver and to redeem people, na ũgacokeria society kĩndũ kĩega. We believe Ngai ena kaũndũ Ngai angĩka. Koguo nĩguo. mũndũ ũngĩkorwo na that mission ya ndagĩtarĩ, no tũbange Ũka. ĩrĩa twĩkoragwo nayo once in a month, twice in a month. And mũndũ ici nĩ ndwaru, no Ngai arĩ o gĩtĩ-inĩ. Ũkaga onawe no ũresto anake ta acio gũkaga tu hau. Ũgoka ũkamarora, ona ũkamarĩria. Na ũkore ndagĩtarĩ wenzako nĩ maringirwo nĩ ithaa. Ĩ, maringirwo nĩ ithaa kũu. Ũhoro ũrĩa wa ma nĩ ũcio. Na no nyongerere njuge atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ ithuĩ Ngai arestoire, niĩ nĩ njũĩ nĩ kũrĩ Ngai. Nĩ kũrĩ Ngai. Na reke ngwĩre, agarũraga maũndũ marĩa matoimamo magatuĩka mo, Nĩ ma. na marĩa moimamo magatuĩka timo, nĩ tondũ etagwo Ngai. Nĩ ngwenda gũkweka mũno rĩngĩ na rĩngĩ, ũkaga kaingĩ tũkaria. Na nĩ ngwenda mwathani witũ atũteithia tũgĩthiĩ o ihinda ta rĩa mweri ũmwe kana mĩeri 2, kũringana na ũrĩa Ngai egũtũteithia. Nĩ ngwenda gũka hau kanitha-inĩ. You are welcome. Na nĩ ngwenda gũka hĩndĩ ĩyo anake acio mekuo, tondũ nĩ nyendete onaniĩ kũthihirica kana reality, nĩgetha eroreri a mĩtambo ya Nĩkĩo Kĩigaga magetĩkanagia na ũrĩa tũramera. Ũguo Ngai witũ atũteithia Eh. na Ngai witũ atwĩka wega, nĩ tũkũgĩa na ihinda rĩa gũka hau na twĩkĩre show ĩno hau. No problem. Anake acio me hau na tũgĩe na anake erĩ kana atatũ mekũruta Nĩmarie. mawũira. Arĩa Yes. Na arĩa- Yes. Nĩgetha we mwanake ũrona ta ũtangĩcenjia, ũkamenya no ũcenjie. To add on that, no nyende ona tũkorwo tũgĩthiĩ mĩtambo-inĩ ĩngĩ, tondũ o rĩrĩa tũgũkorwo tũgĩthiĩ mĩtambo-inĩ ĩngĩ, noguo tũgũkorwo na wandandũku nginya wa kuona ũteithio That's true. na njĩra nene, tondũ gũkorwo ũgĩteithia andũ makĩria ma 500 nĩ andũ agima ti ciana, kĩu no kĩama kĩa Ngai. Nĩguo. Ũguo niĩ nguga Ngai witũ akũrathime mũno na njĩra nene Amen. na Ngai witũ agwĩke wega. Kĩndũ kĩrĩa ingĩenda na njĩra nene mũno, no nyende namba yaku ya thimũ ũtũhe nĩ ũndũ wa mũndũ ũngĩenda kwaranĩria nawe. Okay. Yes. Namba yakwa ya thimũ nĩ +254 +254 703 703 194 194 630. 630. Yes. No nyende tũcokere rĩngĩ. Yes. +254 +254 703 703 194 194 630. 630. Na marĩtwa ma gĩthũngũ ithomaga Charles Gathuma. Charles Gathuma. Na marĩtwa ma gĩthũngũ. Na marĩtwa ma gĩthũngũ. Ĩyo nĩyo namba ya mũtungatĩri Bishop Charles. Na kĩrĩa gĩatũma ũmũthĩ yuma o kũmenyana, tũmenyane na mũtungatĩri Charles, hĩndĩ ĩngĩ rĩu nĩ egũka agatũhe ũhoro ũrĩa mwega wa Mwathani Jesu. Na ti kuga atĩ ũguo twaria ti ũhoro mwega, ũcio nĩguo ũhoro ũrĩa ũkĩrĩte marĩa mangĩ mothe mekagwo nĩ andũ, ũkĩrĩte ona kũringa ciama. Ĩni. Hallelujah. Ĩni. Thank you. Gũteithia nĩ kĩndũ gĩa bata mũno, kũhe ciana iria ũtaciarĩte irio. Ĩ andũ agima, Ngai witũ akũrathime mũno. Amen, amen. Mũtungatĩri, so Ngai witũ amũrathime mũno na amwĩke maũndũ mega. Bishop nĩ arĩũkaga kaingĩ. Ah, namba itũ ya mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga nĩ 0723 023 684, na Ngai witũ amũrathime. Amen. Asanteni. Thank you. Ũririkane tũrũgamĩrĩrwo nĩ kambuni ya Ridgewell Golden Ridgewell, me harĩa Eden Plaza, Kasarani, next to Family Bank, opposite police station. Mabundithanagia barber shop, hair dressing, makeups, all types of nails, pedicure na manicure, facial na massage na body scrub na waxing. Ndĩrakwĩrire hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, tiga kũreka mwana ikare mũciĩ atĩ tondũ ndarĩ ũndũ angĩka. Na ndĩrakwĩra tiga kũmakio nĩ kwaga mbia. Ĩni, thiĩ harĩa Golden Ridgewell, warie nao, ũmere ndũrĩ na mbia na mwana waku ndegũikara mũciĩ rĩngĩ, nĩgetha acagũre gakothi karĩa angĩka nĩ ũndũ wa matukũ make mana harĩa thutha. Namba ciao cia thimũ nĩ 0792 54 62 21, na Ngai witũ amũrathime.